Timu igire nĩ cio iraingĩrire kĩharo ngucanio-inĩ ya mbere ya mbĩtĩka cia kabare na thutha wa ndagĩka 90 timu ya Kiamiciri iraiyũkia ũhotani wa mbaũ 2-1. Timu 13 nĩ cio ciandĩkithĩtio kũnyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ ici na muoroto mũnene nĩ kwarahũra taranda matũũra-inĩ na njĩra ya gũtumberia athaki. Ivinda rĩrĩ kuna maũndũ ma kũragana na kuna ũhoro wa drug abuse tukore ivinda namo tukathomithania na especially ivinda rĩrĩ kuna corona nigetha anake aitũ to nĩ mũtũrorete rũciũ ndĩmatume to the community ndĩmatume ku community muno mamathomithie na mamere kweri corona ĩku. Timu ciothe 13 nĩ iramũkĩrĩrwo ũteithio wa mask, mĩbira, uniform na neti cia kĩharo arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia kagi mwena wa kabare, ũndũ ũrĩa ũtigĩte athaki makiuga gĩkeno kĩrĩ ngoro. Na andũ mingi mũno mokĩte gũkũ na mũbira na andũ amothe mangĩ kũndũ kũngĩtakwa nĩ mũtetetie nĩ mũbira ũũ hapa koguo mweshimiwe na lekire wega na no tumucokerie ngatho na angĩbota no atukagĩre ũũ rĩmwe na mangĩ maingĩ agacokagĩra mũbira ũyũ. Mbĩtĩka ici ciĩrĩgĩrĩirwo gũteithia andũ ethĩ gwĩthema na ndawa cia kũrebia no ho kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Alafu tournament ikianza itatuzuia kutoka kule kwa madrugs, maana kijana kitoka aso yake atakuwa tu anafikiria tu juu ya game. Tumetukuza vipaji, maana tumechukua prizes mingi, makazi tumechukua kazi juu ya game na pia tumechukua virabu zingine juu ya game. Kwa hivyo mimi nashukuru tournament ikianza tutaendelea hivyo na itatukuza tukue mbali. Mbĩtĩka cia kabare iria ithakagwo mwisho wa kiumia na timu ciothe 13 igũthaka ngucanio 24. Timu hotani ĩgĩtugwo mũthia-inĩ wa kĩmera. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.